Kũrerĩkana atĩ kũringana na andũ arĩa makĩendagia njohi iria njĩtĩkĩrie, marauga nĩ gũkĩte gĩkundi kĩa andũ marethondekera njohi matekũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo na magakorwo makĩenderia Akenya. Mũndũ wothe ũnyuaga njohi nĩ akoretwo akĩona kana agĩcemania na njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro. Harĩ njohi ciĩrĩgĩte kũnyitwo cia mũigana wa mamirioni ma mbeca na njohi icio ciatonyagio thĩinĩ wa thoko ya Kenya. No haha ndĩna kĩũria, Eh, honge iria ciĩhokeirwo maũndũ megiĩ ũthuthuria rĩ ikoragwo kũ? Mũingĩ naguo rĩ, ũyũ ũthiaga kũnyua njohi ici rĩ, nĩ ũkoragwo ũtaũkĩtwo njohi njega na njohi ĩtarĩ njũru? Hau nĩ ndauma. Twĩna andũ metagwo KEBS, na andũ metagwo andũ a kũrora maũndũ megiĩ wagĩrĩru wa indo marĩ o gũkũ Kenya, mathukagĩrwo mbeca, wĩra ũrĩa marakĩruta nĩ ũrĩkũ? Nona niĩ ndirĩ hau. Ĩ nĩ ũĩ atĩ njohi nĩ yacokire icagi-inĩ citũ? Mũno. Ĩ nĩ ũĩ njohi nĩ yacokire mataũni-inĩ maitũ? Igana Ĩ kwa nĩ igana. ũĩ atĩ Nyokabi gũtirĩ gĩcagi thaa ici tũraria nawe gĩtarĩ na mathiko ma mũndũ wa njohi? Kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩ na taũni ĩmwe gũkũ Kenya kũrarĩ na mathiko ma andũ atatũ. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21, Ũcio ona nĩ mwana wa biũ. Mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na mũndũrũme ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 50. Andũ aya othe mekwo ũthuthuria ũrĩa wĩkagwo wa mĩĩrĩ, kũrerĩkana atĩ mara mao nĩ manyitanire, matirĩ kĩndũ marĩaga, matũraga manyuaga njohi. To ũguo tu, mĩciĩ mĩingĩ thaa ici Nyokabi ĩrarĩra nĩ tondũ wa njohi. Mũndũrũme wa mĩaka kuma 30, mĩaka 40, mĩaka 50, mĩaka 60, othe matũraga manyuaga njohi. No kũrĩa icagi-inĩ gwitũ rĩ, kũrĩa mataũni-inĩ rĩ, nĩ tũrĩ na maabithaa a borithi, nĩ kũrĩ na cibũ, nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo na na bũthiti cia borithi, no gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkoragwo ũkĩanĩrĩrwo kũu. Na nĩ kũrĩ kũndũ marokagĩra mbeca rũcinĩ. Rĩu hĩndĩ njĩrĩgĩte Kangemi ngĩona ngari ya thirikari ĩthiĩ ĩkĩingĩra hau, ĩkiuma andũ acio makenete makĩhũraga mĩrũri. Nĩ tondũ Kĩũria. Kuria gwitũ hau wagweta nĩho, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhinga gathima karĩa ũthiaga gũtaha maĩ ũkĩmenyaga nĩ ũrĩhũta, nĩ tondũ nĩ twatuire obitha aitũ a borithi ũhoro wĩgĩmaine na ũtungata wao nĩ twaũhũthirie. Na reke twĩtage ũma ũma, nĩ tondũ gũtirĩ mũthigari ũrĩhagwo wega ũngĩtũraga nake ateng'eranagia na endia a njohi acio nĩgetha makamũhe 500. Na reke tuge kuria witũ nĩ twagĩire na ũhoro mũru mũno wa ungumania, mahaki, tũkĩ glorify maũndũ mothe, koguo mawaganu mothe ithuĩ tũkĩmoya tũkĩmahĩmbĩria. Ũhoro wĩgĩmaine ũnyui wa njohi, kuria nĩ ũĩ mbara ĩrĩa igeretie kũrũo nayo gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ ta yaremire, ĩthiaga yanyita thing'a ũkaigua nĩ yagũithio, nĩ tondũ nĩ mariuga kwĩ mbeca thirikari yũnganagia igoti, na nĩkuo tũthima tũtũ natuo arĩa angĩ maranyuĩra kũrĩa marima-inĩ kũrĩa ĩrugagĩrwo. Macibũ nĩ moĩ, matongoria a ikundi nĩ moĩ, arĩa makoragwo marĩ azee a nyumba kumi nĩ moĩ, nĩ nyina wa Mwangi ũrugaga, nĩ moĩ nĩ Nyokabi ũrugaga, nĩ moĩ nĩ mwanake wa nyina wa Ng'ania ũmĩrugagĩra harĩa riko. No ũma nĩ atĩ ithuothe twakirire nĩ tondũ we waria ta kuria wĩ wa itũra gwaku ũtukũ gũkũrara gũgĩũkwo nĩ nyanake icio ũrageria kũgitĩra. Ũhoro wĩgĩmaine ũnyui wa njohi, kuria twaũ glorifyire na tũkĩũhũthĩra gwata rĩrĩa twauga gũtirĩ mawĩra, tũka justify. Koguo we nĩ ũkuona ciringi 20 cia kũnyua njohi, tondũ mugaga no 20 kana icio 30, 50, no ndũngĩtĩkĩra ona ũthiĩ ũgũre kĩndũ ta, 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 ta kũgũrũ kana mũtwe kana mara kana mũtura ũrĩe. No igua wauga atĩ mathĩnjwo na ma mara mao marakorirwo gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩingĩra kanua, koguo no njohi theri ciana citũ iranyua, na ti njohi ĩna magũrũ, nĩ njohi cia nĩ thumu maranyua. Koguo atĩ ona ye mũngĩ aratwĩraga atĩ marathire kũrora mwaro wa nyina, ini ndarĩ kĩndũ, nĩ rĩarĩ rĩthiru, rĩarĩtwo rĩothe kuria rĩgatuĩka nĩ inine piũ. Kĩrĩro kĩrĩa gĩ icagi-inĩ citũ o rũcinĩ o rũcinĩ, o hwaĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ, nĩ kĩrĩro kĩũru mũno. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 45 nĩ arĩkĩtie gũikio ngono thutha wa kwendia ng'ombe ya mũndũ ũmwandĩkĩte wĩra. Mũndũrũme ũyũ kũrerĩkana atĩ aiyĩte indo cia nyina ciothe igathira, kuma ng'ombe, mbũri, ngũkũ, thaburia, kĩndũ gĩothe kĩngĩthimĩka akendia. Hĩndĩ ĩrĩa aronire nĩ kwathũka na arathiĩ arandĩkwo wĩra, arathiĩ aroya ng'ombe ya ciringi 40,000 arendia. Rĩu nyina rĩ, nĩ gwetha aretha ũteithio nĩgetha ahote gũkorwo akĩrĩra mũndũ ũyũ bodi. Mũndũrũme wa mĩaka 45, thĩna ũrĩa twĩ naguo Nyokabi rĩ, nĩ thĩna mũnene mũno. Tamba tũtware kwa Bota Kemi tũke tũhũre Ceceni hakuhĩ nawe.